Bas. Tuko na mgeni mwenye tunatarajia. Ambia jirani yako tuko na mgeni. Na ndio niko nimesema tusimame hiyo tumkaribishe. Si ni kweli? Kwa hiyo nitauliza tu our bishop. Nimeambiwa wamefika already. Ukaha. Tarodero mugani witu ni akinya. Na niwe gwada umunyiti ogeni. Mugani ucio witu. Na njira ya gitio kinene muno. Ndongo ako amefika. Ako tiadi. Amefika. Kuja hapa our bishop. Ukaha. Roka dini ndira. Ukaha. Amen. Tupigia Yesu makofi mazuri. Happy birthday dear Bishop. Happy birthday dear Bishop. Happy birthday dear Bishop. Happy birthday dear Bishop. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Bishop. Fanya hivi. Amen. Tupige Yesu makofi mazuri. Pia jana tulikuwa na birthday nyingine ya Boni. Yako wapi? Oh, ni ya leo. Kuja hapa Boni. Oka Boni. Amen. Tuibie hata Boni happy birthday. Happy birthday dear Boni. Happy birthday dear Boni. Happy birthday. Wacha niulize hivi. Kuna watu wengine wanakuanga wamezaliwa Januari. Hebu inueni mikono. Inueni. Kumbe mko wengi hivi. Sasa wewe uko na birthday leo, salimia jirani yako mwambie niko na form. Hata kama uko na keki mwambie leo niko na keki. Si ndio? Haya, wenye wako huko nyuma tuwaambie happy birthday. Happy birthday. Happy birthday January baby. Happy birthday January baby. Happy birthday January. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday January. Tupige Yesu makofi. Unajua? Tumesikia vile bishop wameanza na kusema hapa. Ate areshiragia na ithe tokogea na surprise. Ya gukora kanithani yake. Akujua pia yako na leo uga. Hii kazi yote imefanywa na Brotherhood. Tupigie Brotherhood makofi mazuri. Na Brotherhood maraigire mugathe bishop wakwa. Walisema wameona watu wa Amerika ni maramukira kirathimo giki na ihenya muno ya kanitha uyu. Wakati ulisema unataka ile TV
ule mzee wa Njohi alikimbia sana kukubaia ile TV. Nao wakasema watakimbia kukubaia TV ya Saidi ya Mwenoyo. Na ndio hiyo wakuletea. Ndio nao wapokee ile baraka watu wa Amerika wanapata. Pia nao Brotherhood wapokee. Tupigie Brotherhood makofi mazuri. Kabla unenee Brotherhood, ningetaka Georges akuja hapa. Georges ataongea. Ako wapi? Atakuja church leo? Oh, haya. Akirete dhuti ndiramumenya. Georges pamoja na Dama wataongea kwa ufupi, alafu nawe sijui utasema leo namna gani. Mudore okudanagia tumae Wana Kenya kudio tumae Mudore kaladodo mwega Wana Kenya kerodo mwega Ibareke Mudore okudanagia tumae Wana Kenya kudio tumae Mudore kaladodo mwega Wana Kenya kerodo Pigia Yesu makofi. Karibu sana hapa Georges. God is good. Another time. Wapi kelele ya birthday ya Bishop. Tunashukuru Mungu kupea Bishop wetu another year. Tunakupenda sana Bishop na tunakuombea na utapata kusherehekea birthday ya miaka mingi na mingi na mingi. Tunashukuru Brotherhood, mbarikiwe sana. Asante. God is good and all the time. Thank you muno. We are so excited. Brotherhood, thank you muno. Okoro ona yone murenda kugaya kirathimo o ta uria andu acio me America maguthie screen no monire magaya kirathimo. Thank you so much for surprising our bishop na Boni. Bishop ni arerirageria screen ya mwena uria ungi na riu tutingikirora na ithuothe our bishop etarire screen na ndari. Thank you so much. Happy birthday our bishop. Happy birthday Boni. Thank you muno. God bless you. So wamefanya kazi ya mzuri. Haya Brotherhood, kujeni hapa mbele. Leo. Nilisema leo hakuna kuketi chini. Leo mnaikara thĩ. Najua simama tu. Mwambie jirani yako simama tu. Amen. Leo nĩnjũĩ nĩ ũrarĩ na wendo mũnene mũno. Ũringe kanitha wa JCM surprise ya kanitha ũrĩa gũkorwo. No na ithuĩ tũramenya tũtirĩ akĩgu. Tũtirĩ akĩ? Ona taro tũtirĩ agatũrĩ andũ a standard 8 tũtirĩ akĩgu. Tũrĩ andũ ogĩ. Tũramenya ithuĩ tũgũkũringa surprise mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩkĩo ona hena keki na hena TV. Leo nĩngũkũria na gĩtĩo warĩrie Brotherhood o kiugo kĩmwe tu na Ngai nĩagũkũrathima. Karibu sana. Amen. Bwana asifiwe. Hey. Ugo mundu no reduce. I thank God because I said that this is our year of harvest. Na nikawaambia ishara ilitoka. Tukiomba hapa 31st. Tuliambia Mungu tupatie ishara. Ishara imetoka. Hakuna mwaka ushawahi nyesha mvua Januari paka inaisha. This is a confirmation that it is our year of harvest. No mbere yanyu ndina ndoru few. Ando atia ndwega. Jana tulikuwa dinner ya birthday ya Boni. Na tuikarite na ugo makirite ki. Na mimi on Monday nikaambia hao, unajua if you want, ukitaka kuuza moyo wangu mimi usinipatie kitu niweke mfuko. Niletee kitu kanisani. It's all about God. If you want my heart, ukitaka roho yangu irukaruke hivi kama mtoto, fanyia kanisa kitu. Mimi usinifanyie. Mungu atanisaidia.
when you do something for church, ninajua TV kama hii naweza nikahang kwangu, but it will only serve one purpose, entertainment. But when it is in the church, it is serving God. Na hawa nikawaambia roho yangu inatamani sana, kwa sababu mimi hupenda kufanya kazi kwa imani. Nikawaambia nilijenga chuma ya pande hii kwa imani, vile ambavyo tumejenga pale kwa imani. Nikawaambia I love acting by faith. Nikawaambia hii chuma nimejenga and I believe God. Watu wa pande hii tukisoma Biblia pale, hata watu wa pande hii watafanya nini? Watasoma. Na nikawaambia tufanye mchango, tununue hii TV. Nikatumia Elias pesa akanirudishia. Mimi ndio nilianza, na tulikuwa tumesema tutoe 10,000 kwa sababu brotherhood wanakuanga 20. So nilikuwa naona ni 200,000 sababu hii TV inakuanga 257,000. Nikawaambia tuchange. Hawa wakaandika kwa group ati niwapee hii wiki wapumzike. Juu tulikuwa wapi? Mlisema juu tulikuwa ati juu tunarudisha watoto shule, niwapee hii wiki wafanye nini? Uguo ni gwabanga gundu wiko itari ho magaikirathimo me wika nderirwo ndimareke macokie ciana shukuru. But brotherhood, I want to tell you this. Hinyoria waumire Kristo ukihonia mutumia korwo ni ndi hinya hetwo ni Ngai uroima thiini wakwa urute wira thiini wanyu. Nigubangite kurira tene ugu riu ona kihunjio anga ni gucenjia twandike Ngai ni akagiria andu maitho. I am so happy. Asanteni dama na wale wengine dungu tutindaga nawe ukirite hau ta hinga na ndungi na ndarigwo muthi rucini ndacuka ngari yakwa haria ayo othe nio manyamukira ndarigwo matingirite kanitha ni ndageciria no uria naraja kumera mwe smart ndaja kuga ndungu thuti kwaja mundu wa makia ni patu ku patu ndamuri patu thuti umuthi Dorie juges umuthi no aigirira muno. Uu ni mukumenya hari oka gaundu murika. Farothi is my neighbor. Na daumaga tene. Ngiariria ndaigua ni arurumia ngari na oima. Ndarigwo Farothi tene uguo. Tondu riria tokete JCM rigia thia PCA na kuraga nya. Umuthi thaa 1:30 niguo Farothi auma. Ndageciria hihi noga ena gathabari tondu ni athia muno. Uguo nawe no uramenyaga undu uyu. Acu mutatika kundora. Tondu ni uramenya maundu mari uri coka wike. But I thank God. JCM, I love you so much. Ni hoya riria ngumuhoera. Ndi muoyo kana itari muoyo. Mutikana tige kwendana. Na mumanagiririe. Na kungigoka mundu ukenda kumwamurania mukagea na ugi ndakana mutahe. Njira tugerete ya kwendana na kuiguanira tha reke itumegere nginya muthia. No tukona maciaro na no tukona matunda. Kungigoka guku mundu tari muhonoku akaheo giti. Kungigoka murevi aganyitwo ugeni na wendo. Kungigoka mumaraya akanyitwo ugeni na wendo. Wira wa kanitha ni kwamukira andu tacio. Kungigoka mutumia wa ndigwa kana muthuri wa ndigwa agabango haha acagure. Matikana thinikanio. Kungigoka mundu wi wathe akaigwo haria mumuigite na wendo. Mwendanage. My message, my birthday message, turiai wendo. Amen. Muturie wendo. When you look around, waroro cio murigaini ndukone muthini
see your brother. He gabuku gake ndirathomaga ka bara ya America. Mujeci umwe ahuritwo rithathi agakua. Nake mujeci ungi akamuoya akamwigirira kiande akandika, he is not heavy, he is my brother. Kuanaga you. When you look around, see your brothers and also see your sister. Nini joy thutha wa nduma nene nĩ gũkũgĩa ũtheri na ithuothe no tũgakena. Amen. Ithuothe no tũgeka atĩa? No tũgakena. And as your pastor, I promise you that I shall not fail you. I will always show you the way. Nikio muona agĩka maũndũ nigetha ndĩmũtongorie ndĩmuonie, because a leader, the work of a leader is to lead. Nikio muona agĩka ũndũ nigetha muonera ndĩreka. Sometimes ndũngĩhota gũtarĩria andũ ũrĩa ũrenda gwĩka, no weka mona nĩmegũkuma thutha tondũ nĩmarona kũrĩa marorete. Nĩtũkuma rugarĩ-inĩ ũyũ na niĩ nĩ njũĩ tũrĩikaraga wega mũno gũkũ. This will be the most beautiful church in this area. Na gũtirĩ mũndũ ũtarenda kũingĩra kũ? Gũtirĩ mũndũ ũtarenda kũingĩra gũkũ. Amen. Ndenda kũhoera andũ aya. Tulia imaru. Mutigĩnjĩka ũguo. Fanya kama baba yako wewe. Piga magoti kama baba yako. Heni. Jitikiria ituhoere andũ aya. Tondu Ngai amuheire wapi Mr. Charles? Unafaa kuwa hapa Mr. Charles. Na Miss Charles kujeni. Mwaka ũcio mũrona twakĩte. Mwanake wapi Ken? Ken amekuja kanisa leo. Ako wapi? Kuja Ken. Mwanake huyu niwe first born ya Mr. and Mrs. Charles. Mwaka ũrĩa mũrona gũkũ tũgĩaka. Muthuri uyu atucoreire mwaka ucio wothe bure. And number 2 atindaga guku. Wapi David? David nĩabati gũkorwo haha. Wĩra ũcio wothe mũrona nĩ wĩra wa David. Mutikahũthagia andũ. Na ndamũkanirie kũhũthagia andũ. That structure yothe nĩ David urutĩte wĩra na anake ake. Na anake acio nĩ mũĩ. Anake acio nĩ mũĩ mathomeire gũcinĩrĩra kanitha-inĩ ũyũ. Tũtekũmarĩhia David akamathomithia bure. When you equip people nĩwe megũcoka mateithie. Anake acio othe David akoragwo nao nĩ arĩa mathomeire welding JCM Skills Center. Na ndĩmwĩre uyo na kone kuhuruka nogo umuthi makite structure no utuko na muthenya thaa 10 cia utuko magakoma haria Lordstone kuma muthenya wa Monday aya matiri mauma ja gate ile usiku na mchana hado hagaguthie wega makamomora. I want to tell you ririo gateithia mundu niwe weigira muthitho. Praise the name of the Lord. Mr. and Mrs. Charles, Ngai amurathime nĩ gũciara. Mwechiragia mwathomithia mwana wanyu, he turned to be ours. And Engineer Ken, we are so happy. Na nyũmba ĩno yothe, design yothe nĩ nyumu. Na ũrĩa wothe tũrenda gwĩka, Ken ararora ũtukũ na mũthenya. Nĩ tondũ wa ũtungata wa Mwathani. No njarie maũndũ maingĩ. When I'm so happy, njaragia mũno. No ĩtĩkĩrai tuerekereria andũ aya Ngai aheire ta pillars. Moko andũ aya nĩ andũ a bata. Rekei tũmahoere. Mwathani tũrĩa ũtũraga muoyo, nĩ ngwenda gũgũtĩĩa mũno na gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwenda. Werire Musa ndagũtũma Misri ũkangirĩria andũ akwa, no kĩmwĩra nĩ ngũkũhe andũ arĩa mũgũthiĩ nao na arĩa marĩ kũnyitagĩrĩra
na riria wanoga kwambararia moko maku ukihoya andu acio ni mari kunyitagirira moko nigetha ndukananoge. Riria twokire aha Mwathani no arehire athuri aya na atumia aya magituika Haroni, magituika Joshua, Ngai witu magikuwa murigo wa kanitha uyu. Ni manyitagirira ciana itari uhoti, matire mareka atumia ndigwa mararire, matire mareka athuri aria matari atumia kana andu akuru mararire. Itura riri andu aria mari mawathe matire magairio ni tondu andu aya ni maciarirwo. Ngai witu ndaguthaitha gutikanage mundu ukamurania andu aya, gutikanagie mundu ukahura mbeu ya rumena gatagati kao, gutikanagie mundu ugatuma makiranire mage kwaranaria. Cũthĩrĩria wĩra ũrĩa mũnene marutĩire kanitha ũyũ kuma rĩrĩa tuokire, na mbeca ciao na hinya wao wa mwĩrĩ na family ciao. Gutire mundu wa Mwathani utari na mwana thukuru utari wake arathomithia. Ngai ndaguthaitha gikeno kiu ndakena urokenia family cia andu aya. Uguo ndaigua wega ngoro, macaririo ndwa kumaiguithia wega ngoro. Uguo kanitha waku waihura riri na wacanjamuka, canjamura andu aya na kirathimo giaku. Niui kuna ni ndakena. Magikagĩa hatĩka-inĩ Ngai ũkamahotanĩra, mangĩkarwo nao Ngai ũkoya ithenya rĩu ũhũrane na arĩa maramahũra, mangĩgateo Ngai ũkameoera matuĩke aku. Kĩrathimo kĩrĩa kĩninaga kĩeha kĩroka igũrũ rĩao. Titaya mabatie kũrwara Mwathani, titaya mabatie kũroria mbeca ciao ndawa-inĩ, titaya mabatie kũrorio cira-inĩ. Ngai mandathimĩre tondũ nĩ ũnjiguaga. Mekĩra kanitha waku riri moyo biũ, gũtirĩ irĩhi metereire kuma he mũndũ. Marutĩte mbeca ciao ona marĩ na maũndũ. Ngai ndũkanariganĩrwo nĩ mũthenya ũyũ. Thengiũ nĩ ũndũ wa Boni ũrĩa ũrakũngũĩra mũthenya ta ũyũ wake wa gũciarwo. Ndahoya Mwathani ũndũ ũcio ũhanĩke kũrĩ andũ aya othe. Gũtirĩ mũndũ wĩ haha ũtakona matukũ make mokũrũ. Gũtirĩ mũndũ wĩ haha ũtakarathima njiarwa ciake. Gũtirĩ mũndũ wĩ haha ũtakaria kĩrathimo harĩ generation ciake iria igacoka ciũke. Ndahoera mawĩra marĩa marutaga, kũrĩa monagĩra ũmatho, kũrĩa marutaga mbeca, wĩra-inĩ wao metĩkĩrie kũhotana. Kĩrĩa mendagia kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ monie nĩ ũrakenire. Ngai cenjeria andũ aya mabataro marĩa mangĩkorwo merirĩirie. Rathima ciana ciao, rathima aciari arĩa mamaciarĩte, rathima andũ arĩa mamakuhĩrĩirie. Ũngĩkona ũru mbere ya andũ aya, ndahoya ũkamahitha matikana kũigua cia gĩconoko. Andũ aya nĩ aku, matũũrie gwaku, na tondũ marĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai ũromahotanĩra. Nĩ ndamarathima in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit.
wihira akameine ya Yesu ehoheno uroko wehira Wow.